Nini thutha wa kwamũrwo mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ athire na mbere na mĩhang'o ya kwĩmathĩra ngumo kũrĩa anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kiamma, ũndũ ũmwe na wa Life Church International Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ hĩndĩ ya magongona maya Matiang'i okĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ gũkorwo igondereire wĩra-inĩ wayo. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wandĩkithia wa AIKIA KURA, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gwĩkururia kwa andũ arĩa mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta AIKIA KURA bũrũri-inĩ. The IEBC has got to be deliberate about it. For instance, universities should be registration centers. Vocational and technical training institutions should be registration centers. This is not even rocket science. It's just rudimentary common sense planning. Where the centers where most of our young people are found, universities, colleges, polytechnics, MTCs and so on. This should be registration centers. That's what we should do. The IEBC should have these mobile registration points going to where our young people are. Kũringana na Matiang'i, IEBC yagĩrĩire kwandandũra meciria mao na gũthugunda njĩra cia kũhũthia mũtaratara ũyũ wa wandĩkithia wa AIKIA KURA, ta kũhingũra ceceni cia gũthamathama cia wandĩkithia wa AIKIA KURA nĩguo gũkinyĩra Kenya harĩa hothe marĩ, ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu harĩ wandĩkithia wa AIKIA KURA. Let's think out of the box. Let's run this country in a modern way, because we are a modern people. Kenya is the digital capital of Africa. We should be able to do things. We should even have a registration point even at the bus stops. When you get even churches like here now, why don't we have a registration center here? The bulk of the people here are young guys. Why don't we have a desk here? A guy who comes here in the morning and registers people. You come for service, you register, you move on. Igũrũ rĩa maya Matiang'i nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza na gũkorwo ĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa rũhonge rwa mathomo bũrũri-inĩ, akiuga mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩgathĩka ĩcũngĩrĩirie kuongerereka kwa ngarama ya mathomo bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kuona waya gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa maratiga mathomo. If we are not very careful, our dropout rates will go back to the pre-Kibaki days. Because you see, what are you telling me? If we are playing games around, using language and semantics, they don't want to say, look, we are going to abolish for example, examination fees and so on and so forth. If you told an ordinary parent to spend 5,700 to pay for exams, 5,700, how many parents will manage that? Matiang'i no ahũthĩrire mweke ũyũ kũmatha ũnyiti mbaru wa mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩguo gũkomba thirikari ya mwaka wa 2027 marĩ hamwe, akiuga thirikari ihinda rĩrĩ nĩ ĩremetwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Reducing capitation for our schools, such as is happening now, by nearly 40%, I am in total agreement with you. If you want to destroy a country, destroy its education system. Some of the decisions that have been made and are being made are not right. So all of you wonderful people who are here, plus myself, are the ones to team up together and make the right decision for our country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.